na muhuri wa biashara. Tutanathie kurikiria he kaundu macia kurikagiriria na dona senator na refo makiinia mitwe. Refo no muhaka twitikire na nikira kurwo mutitwe na maciguciria ni turona muno umwe muno tiamenya kuria senator no ari okuo gauga atiriri rete tutie kugaga ati handshake ni guoya wa Raila Central Province tondu handshake yokire niguo mugikuyu hote kuruta biashara ungiririkana before handshake yoke Nairobi no riarutika biashara waturaga maandamano o muthenya tia gas na mugikuyu ucio no wi biashara guko Nairobi utongoria wa bururi kungiathukire no tungiuria kiuria na simbo yake ya mbere ni national unity na niyo aukire agika atia akirehe uria macindana nake maiguithanie niguo mahote onake na andu mahote kurutithania wira atau ni ndathite na guku nginya Mboseri ugakora ati tourism gari cia tourist ciothe cioire na mikawa ni rauga ni ra record turnover njega koguo ni no njuge biashara ni njega andu aya itu ayorona makinegena mendaga hindiria na niguo gutuika na niguo ona athomi ari ingi manauga ati aria marakayanya makima issues iria nacio ta icio cinya makemari nacio no ni irasovwo na gutingiaga tutingiuga ati no mwaka ukorwo ati maundu mothe me kwage na issues ta icio cirari kuo mutongoria bururi advise wega na akagathie akageria gusota uticio cirio ko ndio gatiri maundu me batingikome 100% no tukauga atiriri ithuĩ rĩu ahũri biashara nĩ tũranjie kũigua ukona ukona ta tourism teyo ukona kwina andu aria marutite mararuta mawira kuu koguo ri andu amendaga gukorwo gwikuru o mena bia tondu ni marakiriho gi siasa tondu ona makwanegenwo mubunge no aririhwo ithu ahuria biashara ni ithu twina mathina na gukunja ko tukauga atiriri reke gukorwo na thayo reke tuheo ihinda andu meherere siasa miaka eno 5 miaka tena mwaka umwe wa mwisho andu mathi mahure siasa gacoka ngauga very clearly we atiriri andu ani maithikiririe mutongoria wa bururi ona yo ngikorwo na ciana ciaku itarakuigua ati irenda guthie kwa neighbor na andu aria maramwaneka njaga muno ni aria amucie ni hare ha thina koguo ri issues ziria mutongoria wa bururi aragie kuhurana nacio ni corruption wagerie kugweta corruption andu oaya itu nio marajia kuga DCI agang'ani andu ha mareke organs kana andu aria amagirwo kuruta wira uria magirwo kuruta marute ukona o andu aya itu no marakorwo mwe haria mbere kwajia kwirwo ati handu ha gucoka maundu maria magirire munene wa bururi agerie kuga ni twike undu muna ukona o enyewe no marajia mathina koguo ni ngauga atiriri ajikũrita riri na no njire mundu wothe ũrathikĩrĩria mũgĩkũyũ na araigua wega muno nĩ tũtige kwanjia kwĩheo ũhoro ati Raila anga deputy president twanjie kwĩyũria atiriri ithuĩ enyewe ithuĩ tũrateithĩka atia mũtongoria ũroka kũnjĩra ati nyende Raila kana nyende Ruto niki arehete CDF yake nĩ aratũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire thibitari nĩ irathondekanwo taru nĩ waigua thaa ciothe madagĩtarĩ nĩ magomire maundu ta mau koguo thaa ici nĩ hĩndĩ tũngĩranjia kuoya maoni kuma na atongoria arĩa twĩnao aya thure na arĩa aguthukio mathie macinani manjie kumenya atiri ungikorwo nĩ tũgũcenjia katiba ĩno ri nĩ maciũria irĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna cio cingĩteithia wanjikũ tondũ ningĩ harĩ ũrĩa thĩna ũrĩa naguo ndĩrona mbere witũ ũgũkorwo wĩ mũru mũno ona andũ matirĩ mamenya katiba ĩno ĩngĩcenjio atĩa gugatengerio ndagika ya muico uigue maundu ni mahutukio andu maugiririo ningi o ringi wone katiba ino igiteithia andu anini nĩ gũkoretwo na muhuhu ndiwete muhuhu ati president ni agucoka gicigo gĩa gatagati kwaria na Wanjikũ uhoro wigie maundu matiganite uthii wa na mbere na maundu ta macio kuria angĩ marauga jeshi ti ngenu senator urona akuheo reception ehana atia wa mbere nĩ ũkũrĩtie nĩkĩ tũgũtheka nĩ ũndũ wa macewa kuya kwari ũguo kwaraitie haha nĩ tondũ aigĩte atĩ ũndũ ũrĩa ũthuragwo ndakoragwo 100% ndakĩanja kũrigwo gakoragwo ũrĩa ũthuragwo akorwo mũhũgũyu hanini tondũ ene gũtirĩ mũndũ ũgĩkoragwo wĩ mũkinyanĩru no personality types nĩ ũkoragwo ciĩ tofauti mũno gatagatĩ wa atongoria na no tũkĩanalyze kuma gwĩ Kenyatta ũrĩa warĩ njamba biũ ya bũrũri na Moi ũrĩa wetuire akĩnyihia no agĩteithĩkire tokorwo nĩ ũrĩa president Kenyatta onake agĩtirwo nĩ mwathani tondũ nĩ akĩkwĩ andũ mamuopozaga na Kibaki ũrĩa arĩ mũndũ wa consensus
na Uhuru nĩ njamba. Uhuru ti mũndũ ũngĩrwo atĩ nĩ mũtongoria waragia na akaiguĩka nena mũgambo. Koguo nĩ andũ nĩ tofauti na o mahinda ũrĩa makorwo mathiĩte nĩ kũringana na ũrĩa Ngai amũrĩire. Niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie na ihinda rĩa 2022 rĩakinya nĩ tũkamenya ũrĩa Ngai agakorwo amũrĩte. Ũndũ wa kerĩ, ti wega kuga atĩ jeshi atĩ biacara irathiĩ wega. Ti wega, tondũ niĩ ndĩrathikĩrĩria makaya ma andũ matirendia. Ndĩrathire haha Nairobi ndĩrakora nduka ihingĩtwo nyingĩ mũno, open spaces mo citire na andũ, kinya andũ arĩa marendia nguo marendia thoko. Mũrĩmi mũnini ndaraigua agĩteithĩka. In fact, kwenda hĩndĩ ndĩrathiaga handũ hangĩ kwaria maũndũ ma handshake, ndĩrerwo ithuĩ ta twĩrei atĩrĩrĩ kahũa gaitũ rĩ kahana atĩa, macani maitũ rĩ nĩwonire nginya andũ angĩ makĩmunya macani. Ũguo nĩguo Wanjiku araigua na akaigua ta atarĩ mũkenu, na nĩkuo kwĩragwo atĩ ĩrĩ gũthua ndongoria ndĩkinyagĩra kĩ nyeki. Koguo ithuĩ ta andũ a Central tũngĩanjia gũtuĩka tũtiraria kĩmwe, andũ aya angĩ nĩ megũtwara maũndũ kwĩ president, na nĩ president wa bũrũri wothe nĩ ekũhingia ĩni, tondũ no Kenya. No ithuĩ twaga gũkorwo nĩ tũraruta wĩra witũ wega na tũkaga kwaranĩria, tondũ hau nĩ mareke njuge nĩ twagĩte kwaranĩria, and I'm speaking as an insider. Hau niho na nikio ukirora ũhoro ũcio wa Njũria rĩrĩa twarĩ Nyĩrĩ, that was one of the 10 political strategies twaheire mũnene, tukimwĩra ũka waranĩrie na andũ aku, wĩithe wa rũrĩrĩ andũ nĩ marakũmisi wanyita. Koguo ti ũhoro wa reception, niĩ nĩ ngwenda kwamba gũcokia ngatho agĩkorwo nĩ ũkorwo agĩũka. Andũ nĩ mathikagĩrĩria mũnene wao amarĩria, na nĩgetha rĩrĩ ũrĩa mwĩkwo igire kĩrĩ ngoro gĩtĩkaga atĩa gĩtihotanaga, nĩgetha jeshi uge nĩ kĩ kĩũru, arĩmi maigi ũguo, tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithia. Tondũ arĩrĩ rĩu ndĩ mbunge-inĩ ũyũ nĩ mwaka nĩ wa gatatũ kana wa mũgwanja, na nĩ nyonete atĩrĩrĩ nĩma no ũcenjie mĩtũrĩre ya andũ atĩa. Ta rĩu mbeca ici njerũ ciĩho rĩ, ndatwarire ithondekwo andũ arĩa mena thĩna wa maitho mahote gũcikũrana. Ũhoro ũcio nĩ ũrekire atĩa? Nĩ niĩ ndarĩ mũgambo ũcio. Just as a small example, o mũtongoria angĩnyita itemi rĩake rĩ, tũtingĩcobu maũndũ mothe, tondũ gũcobu maũndũ mothe no ũkiuga na ũkĩreherwo irio gwaku mũciĩ ũrĩe, acha gũtingĩthiĩ ũguo. No maũndũ marĩa matũkoniĩ tũrĩ ithuothe rĩ, kana tũrĩ andũ gĩkundi rĩ, no tũhote gũkorwo tũkĩmarongoreria. Koguo niĩ reke njuge andũ arĩa mareciria atĩ president no athiĩ ground atĩ augĩrĩrio nĩ mahĩtĩtie mũno. Niĩ ndigwĩciria no gwĩkĩke ũguo, tondũ andũ nĩ mũingĩ nĩ ũrĩ gĩtĩo, mũingĩ nĩ ũrĩ gĩtĩo, na disconnect ĩyo ndĩkwenda kũnenehio mũno ĩgatuĩka atĩ tarĩ resolvable. No nĩ very important president akĩarĩria andũ ake. Okay. Ingiuga gũtirĩ ũndũ wa bata mũno ta gũcererwo nĩ mũtongoria kana mũthamaki wa bũrũri. Ta rĩu itũra rĩa gwakwa Kathara-inĩ kana mwena wa nakũu Ruai na Njirũ, tũngĩigua mũnene wa bũrũri nĩ aroka, ona gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩkaga kuma kĩroko, tumagĩra bara tũgathiĩ kũmweterera. Na harĩ ũndũ ũmwe andũ matendaga kũgweta. Ta rĩu icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ icera rĩrathime, na tũtiagĩrĩire kugaga okorwo jeshi ti ngenu kana maũndũ ta mau. Jeshi ĩngĩkena atĩa? Ĩngĩkena mawĩra marĩ mega. Mũnene wa bũrũri atũrĩte ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũnine ungumania, tũtige siasa, tũfocus na big 4 agenda, maũndũ ma food security, universal health coverage, na maũndũ ma manufacturing, na maũndũ marĩa at least tũramake sure nĩ megũtwara bũrũri na mbere. No gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtwara bũrũri na mbere angĩkorwo tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. No kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri ũyũ mũngĩrora na mũrore wega rĩ, na nĩ mũrĩonaga ũguo nĩ mũrĩririkanaga rĩ, o wiki kũrarutwo kaũndũ karatutĩra handũ gakarutwo. Ta rĩu thaa ici nĩ gaka gatunju karutĩtwo, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩ karutĩtwo karĩa ka gold, marĩthiaga ũguo makaruta kaũndũ mebisi mũno, nĩ ta project he handũ. Nĩ acio mararuta, acio ũrauga. Nĩ andũ mendete gwĩka maũndũ ta mau marĩa matakenagia thirikari ĩrĩa ĩho. Me thirikari-inĩ kana menja. Mũgĩre rĩ mĩheke ya ũhoro. Na nĩ gũkorwo na tũũndũ tũingĩ, na mũthĩ Kenya mbenjaria ũhoro wa kĩrĩa icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri. Ta rĩu icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ rĩa kũrehe maendeleo,
tondu ni mirandi miingi muno ekite no kuri andu mekwenda kwinyitithania ati angiaga guthii noyu angiaga guthii noyu angiaga guthii noyu gutire mundu uhoyaga rutha agithie gwake ona hanini Njuraria na ngerekano umuthi tengurania maundu ni andu gutire hindi taruta muthuri ogwitwo Mwaura kana Rebo akiingira gwake angiuga ngani kuhura thimu agithie gwake mucii koguo andu angi ni matie gwitua nio passport ati anga nio marakenererwo ni njuwi taru okoro taru ko gitikia MP ni kuri munini wakwa angiukiraga akauga atiriri is my boss all right is my boss okay na gutire undu ungi munini wa mundu akoragwo andikirwo tigo ucio okoro boss yaku akwira ukome office wagire wakoma office okoro akwira uikare nyumba uikaikara nyumba tondu taru no imagine bururi ta wa Ruraya kundu ta gwa Trump ona mutiuge ni twahiirwo mutongoria mwega na mutongoria muhoreri mutongoria wendete thayo utari maundu maingi koguo ni ngiuga icera ria mutongoria wa bururi ria Central ni turietereire o wega na ni okena ni tukumwerokamu tondu gwitu kathara-ini tutiugaga turi Nairobi no tukugwitu no ta Central tondu ti ndokuga ni taicagini gwitu ni Nairobi na ngirikiriria hau haicera ni tuyukie maundu maria meho okoro twina siasa ni tutie kuga gucindanira mbere ya munene wa bururi okoro ni tani ri muthenya ucio okoro ndina bara ndirathie kurora ta ya mwiki no na ndio niki murehaga maundu maria mathuka tha ici bara ya mwiki iranyoroka kunyoroka okuma njiro guthie haria Thika Road na riria ithukite mukaga na kuu okoro he wendi witu ni riria okoro muthenya ta ucio munene wa bururi arathie na kuu ndina undu ndireka wako wa CDF ni ndige muhahe muingi ati no nginya thie nyonekane anganjiki atia tondu o undu na uri na hinda ria guo koguo ni tuyukie maundu maria mutongoria wa bururi aratwira tondu o hinda na hinda ria guo na njokere na nduraga njugaga haha twari na utongoria wa Jomo Kenyatta president tuyuka hindi ya Moi tuyuka hindi ya Mheshimiwa Kibaki na ici ni hindi ya Uhuru ndeto ici nyingi tuingihitie guku matura-ini tutigane nacio Rebo ni ngiuga icera riu ni riega na no hoya andu aya Central atongoria aya at least rita riri makorwo na undu marauga matige guthie kugeria gukorwo na contest ati no munene tondu twanona maundu mau nimo mekikaga kaingi na no nyende onake mutongoria wa bururi rita riri andu aya mahuru iboko nonire arahuranire iboko muthenya umwe othe maranjia kumaka angimokage haha ngane atwariirie ni atwikire uiguage ngena kule gwitu to mwana ku gwitu na Rift Valley atwikite ati nu ungira president uria guguthie na mbere ukarigwa atiriri tari ringi na andu no njugaga andu othe nginya onake Mheshimiwa wi haha wothe wathurirwo na niguo mutongoria wa bururi amerire mathurirwo ni kugweta ritwa ria Uhuru koguo no ametheire kura outright kana te Mheshimiwa senator mundu wothe wathurirwo athuragwo ni undu wa gukorwo ati ni enyitithanitie na president riu ni matige gutwika ati riu ni hindi riu mamuona muru na ningiona kwiragwo angikorwo hihi hena thina macoke nyumba o wenyewe makorwo makiaraniria tondu na mangimwita wenyewe ndangiraga guka no riu ungikorwo the contest icio raigua nginya Mheshimiwa Mwaura haha kiuga ri ni kirekera makie ni kuga ati turauga jeshi ni ndakaru jeshi yes no ikorwo idakaru no ndirakaritio ni mutongoria irakaritio ni andu aya athure aria mena position cia leadership aria marareka gukinyaria tondu taru tukikuga tukuhura corruption ri maundu development ndigithii na mbere kwina corruption tondu bia nyingi cigucoka ciothe ciure ona mwareherwo bia cia miradi cikari yo nuthu kungiaga gukorwo kwina systems iria ciagirire mutongoria wa bururi ageria kuga ni kugia na systems andu aya ni manyitwo mukanjia kuhuyuka koguo ri nie no njuge atiriri jeshi ndirarakario ni mutongoria irarakario ni atongoria aya na ni matige kugeria kuga ati jeshi irakarite ati to mutongoria ndarathie ku ona no urakare we mutongoria wa bururi kana ona we munene na kambuni ona ngikora na kambuni yaku tari ithu na ikure thitu tukoragwo wonage ati andu aku a wira othe ati uraguthikiriria maranjie gwika maundu mao ithu ni gukihota gukifuta no we athuritwo ni muingi na niwe wa muthurithiria handu ha gwika uria ureuga aracoka akagaruruka ugite gutikagie siasa akanjie gutinda fuatanite guku handu ha guthie gwake koguo tukauga atiriri atongoria aya matige gwiciria horo wa 2022 mape maiciria horo wa Wanjiku ni murakaru na ni matige kuga ati andu marauga ati jeshi ni ndakaru Wanjiku ni murakaru tigenu na tigenu tuende to president ndararuta wira ni utongoria wothe tondu nao ni athure
na nio kwanza me directly involved na Wanjiku uyu koguo marega kudiri na Wanjiku uria kwagirire macoka maigua ni kwa hiuha muno handu hakuga ati matake responsibility maramitwara iguru tucoke kana tuthie kwi undu ungi performance ya aheshimiwa kwa na report ikonie performance thini wa bunge undu mwe na senate kuma September 2017 nginya December mwaka muhituku masi kurereka waretie maita 14 peke yake kaida-ini kau maita mana in fact mana ni ugutwira ka niguo ka tiguo senator ugatuika ni one of the best performing senators thini wa kurehema watho undu mwe na gutongoria direct na mauta macio murauga jeshi tingenu no ni kuroneka amwenyu mwitoro yambiririe gucoka na senator wa mbere ndona andu maratuthikire nginya kuria Afghanistan haki mbare wa gathirwa geithe kai muno ndirana mutwe hamwe na njoke njuge ati tukiuga horo wa jeshi tingenu itanoka hau ri jeshi tingenu taru haria githura ireri ri merirwo mehere ri riu moka gwetio ni railway police andu 5,000 na hindi mundu aigitire wira wa 5,000 wahata capital ya mundu watwara wanyita acio ni athini marecariria mundu tari kimwe thoko ya githurai ya rekedekie thoko ya githurai ya momorirwo ndiri yakwo na andu makiherio hau riu ri uhoro uyu wa gutuika ati andu matiraigwa maiganire ri oria njugire hau na ni gwenda gucokereria kiria kingoro gitihotanaga na frankly ni kenguhe uhoro hari karwano kanerwo atiriri hari na karwano kanerwo ati giuka uhoro wa performance hari na muthamaki wari kuo muthamaki ri akiuka agikorwo ni andu makimwira atiriri tuthondekaga nguo cia marindo cia ngoroni make maje gutuka akiuga ni sawa thondekerai make maje guthondeka nguo iriku ici magitora mathondekete makirwo riu ri ona nguo ici ticionekaga ni andu maitho no etu ungiona na andu kiria yani ni invisible muthamaki eguthie njaga andu othe makarigagwo muthamaki athie njaga atia nwajita na mundu ria waigire muthamaki njaga andu othe no kugoca magocaga muthamaki ri njaga ni kana kanini igire haiya riu uguo ri uhoro wa utongoria ri ti uhoro wa gukenerera munene ukaga kumukinyiria uria maundu mahana no nuregete gukinya mundu uria we ukwendete frankly ni uria ukaga kwira ati gutire ria kuria na ndwitiririo ni cai ruta haya nikio ndiroka horo bohorere weri mukwaniririe muno na president ona ni wathire state house muthenya wa uhiki waku tiguo uguo is a personal friend maundu maya ri ni umukinyagiria yes ni gwenda ni kuga haha no uri atangikiuga tori munene wa bururi nie ndihenagia Uhuru Muigai wa Kenyatta I tell him things as they are ona ria twari nyiri ni nda presentaga maundu mariku maya na munene ndaragerio uria ungiariria mundu kuria bara no muka kamuhe gitio giake no ni wega kumwira uria maundu mahana nigetha nake we mwene akamenya uria egwika atia ekumayuki na nikio rona hau thini wa performance iyo Franklin gagitwo the one of the best performing senators ni ndeuga atiriri Franklin na reke to beru tuti atiri protocol wa atiriri ne to kuga je tingenu which is true tingenu no iregete gukena niki tondu riri andu aria tondu ti president wagirwo hau thi kumenya atiriri kana taru no agweta thoko ya Githurai kwina MCA no agweta thoko ya Githurai kwina governor no agweta thoko kwina MP kwina senator na kwina women rep andu acio the magikwo ni mafirite ri na niyo mathuritwo ni muingi hari athi mugucoka muke mwanjie kwira mutongoria bururi thoko ya Githurai na kwina atongoria ria thure hau koguo nie ngauga atiriri ni tutige kwigwatiriria twafiri ithue atongoria itu mafiri na niho wanji kwagiruru ni gukira akamenya andu a siasa na andu a kuruta wira taru ngikorwo we ni urerwo ni uraruta wira na guthondeka registrations ru nawe ngikorwo ni urenda giti hindi yo ngi andu ni magwicirie ruko ngauga atiriri ni tutige gutira tukiuga ati jeshi ti njega ati angatingenu na nithu turacoka tukahurithania mutongoria wa bururi na jeshi tondu ithu turaremwo ni wira witu tugatinda tugithiururuka guku ndiamenya anga group ino tugatinda tukinegena tugacoka kwa hiuha
ugacoka iguru kaira mutongoria tarora andu kamwira maciokite ri reba ngwire kaundu tondu ndiona wi mugi na andu ni mekwana magwicirie andu aria mako mari oge na moe matiendagwo ni muingi andu mendaga andu a icanja na drama urauga ndaguthurwo ndinaiga ndaguthurwo ndenda kuga uria muingi uratuonire from the last election. Aya masi maita mana kwaria thiini wa bunge ni ngugo na senator ni mai senior ona maita mau mana ngikaria ni we mathina maria tukorwo tugereire priority iria iheanagwo nyuko na ndikwenda kuheana reasons no bunge no tumioete secondary ukorwo de form 2 ri tikuga ati ruto ndina maita mana ati ndingituika namba imwe andu ni magire makaheagwo chance tondu hena mwaka ungi na ungi ingiri na nä njuge atä rä maå maria mandwaraga mbunge magutetera andå akwa rä mandwaraga tondå ndä na mwä to no tomo maiki tu twina uhoro wa kwaria mbunge na wa kuruta wira matũra-inĩ tarĩu nĩ ira nga ũmũthĩ ndĩraiguire mũtongoria ũngĩ akiuga we ona ndakoragwo na bata na kwaria mbunge ona hanini ona korwo nĩtũgeragĩra challenges icio kamũira ũkoretwo nĩ ũkoraga andũ a fourth term third term ũguo nĩ maraheo priority ũguo nĩ kũrĩ mũno aca ndĩenda gũthiĩ ũguo mũno nĩ tũhihinyanaga mũno rĩmwe nginya ũgathiĩ hwaĩ-inĩ biũ nĩguo wikie kandi yaku ĩgakinyĩrwo no that's not the main reason. The main reason is mahinda nĩ maroka na nĩ tũheage atongoria chance tondu mutongoria agigakwo uga wina miaka 7 bunge ni uyu wakwa ni wa keri no tiriri waritie maita mana bunge uyu ngigika atia na ni mo chance yo he frankly tareke juga kaundu nigetha support masi national assembly ni kuona last time ri ni hari akatero kandu ta twendi uguo ono matura maragia wa mbere ni undu wa mbere hau ni ngwenda kwira uguo na amwe ni urona marito mao andu 349 na speaker ni uriku ni umwe ugeka ni uingire 230 ukaria 6 kana ona wage kwaria na mundu ngi araingira akaria akauma wambe unyitio go wakeri ko ni corruption last parliament ri dahiru nginya ngerenwa the best wajiko representative on special interest 2015 ngeheo ngerenwa riku iyo gicoka munene wa bururi ri ona ndire wa opposition hindi iyo ri ngeheo chief of the order of the burning spear ni wira uria nguretwo ngirutite na that was the youngest the whole parliament ngigithie na ngerenwa cia kwaruirwo yani ndenda kuga atiriri ni short gitegemanio andu matiko makivario wira wa mundu wa kwaria bunge uria ungiciria matikoragwo makirora mundu tari performance tari mundu wetagwo Alex Kosgei guhe example Alex Kosgei ri ona last time ndaragia ni aracokire wakore Mgwen Isaac wa ihenya wa Ndirangu ri ni ari list ineo ni aracokire riu ta we urie maundu ta macio tondu muingi nake wendaga ki aya anyway Kevin rekia 10 seconds ro uringiuga ri maundu maria tutatagira wana inchi ri nitugwikora twagirire bunge na ona kana ni njikare mathaa matano bunge nduraga njikagie kandi na ihinda riakwa ria nginyirira tondu ni njitikite ngai we ihinda riake hingo ciothe ni njaragia na ndauga tuheo chance mwaura na senator na bunge riangi tutige kuhanyukagia mundu mwana ni aciarirwo ni murenda amerie magego ni murenda atembe mutige tuhe chance na ni turi thina ucio muno centro no riuri agikondu kire bunge nduraria ri we mashinani ni ndi mwega no tini wa muico ni njaritie maita mana kuri matare maria na ti umwe kana eri na ndaheana gitumi na tondu kwina form 3 na form 4 ri ndukire haraihu aya tugucokereria twambe turikirie urigi tugicoka nituko tukihingura line citu cia thimu mwiroreri wa Kameme TV na Nditimurano no utuhurire urie kiuria giaku kuyacimio aria twinao haha uhoro wigie ndereti umuthi yote tino thii wa nambere wa bururi tugicokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu.